Tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kuoya kahinda ka mĩeri 2 yũkĩte na yumanĩte na makaya ma mũingĩ wa mwena ũcio kuona nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano wa andũ ngari kibikibi bara-inĩ ĩno. Ushirikiano wema na World Bank tumeweza kutenga milioni 60 ya kufanya cabro works katika barabara hii. Hamwe na bara iria citanyĩte gũthondekwo nĩ bara ya Old Stage na bara ĩrĩa ĩnyitithanĩte taũni ya Kitengela na njĩra ya Arũme ya Kitengela iria ĩkoretwo ĩtathondeketwo kwa ihinda inene mũno. Makĩaria hĩndĩ ya gũthundũra tabarĩra ĩno, anyiti itemi wĩra-inĩ ũyũ maugĩte atĩ ũkui nĩ ũkwagĩra wona tabarĩra ĩno yarĩka. And the road that is also earmarked for tarmacking 2.1 kilometer stretch, and a number of other kilometers we are doing as a county government of Kajiado. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ waki wa bara wa kaunti ya Kajiado Alex Kilowa ugĩte atĩ kĩgĩna gĩa kaunti nĩ gĩkuongerereka nĩ ũndũ wa marĩhi ma parking amu nĩ cikũingĩha. Harĩ-inĩ hake mũnini wa gavana wa Kajiado Martin Mushisho ugĩte tabarĩra ingĩ ta ici nĩ cigũthundũrwo nĩ ũndũ wa ũkũria wa kaunti ĩno. Baadaye mtaona bypasses zikifunguliwa kwa hii town, kwa sababu tungetaka kuona Kitengela ambayo haina jam kabisa na flow itakuwa clear, watu wafanye mabiashara. Aikari a Kitengela rĩu marĩ na gĩkeno kũrĩa maugĩte rũkũngũ nĩ rũkũnyiha taũni-inĩ ĩno rũrĩa rũkoretwo rũkĩgia ahũri biacara kuona atĩ matuka maingĩ marĩa mararĩ mũkĩra wa bara nĩ marahingĩtwo nĩ ũndũ wa rũkũngũ kũingĩha. Harĩ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.